tuteithie mwathani tugithii gucihuthira tugurima ngui tukahota kumai riri uteti uthiete na mbere kwehereria ruhonge-ini rwa macani bururi-ini arimi na atongoria kuma miena ya Rift Valley magiukirira gicigo kia Mount Kenya kumana na marihi ma bonathi mwaka-ini uyu arimi kaunti-ini ya Kirinyaga makinyiririe matigwitikiria uteti ruhonge-ini ruru majani twathi kwendia kuria rienderio tuthuraga muno na tuga majani mena quality tau ni guthura majani piu no kuigua ati andu ange mari tuga majani moru tugacoka tukariho ndu umwe uguo ni ithu arimi ni turarega ni turanta riu teti tondu tuturite tuthurite majani tukariho mbeca njega no ni turata tutete uroga tondu gutirari uguo mbere kuringana na arimi aya kuma itinga-ini ria Ndima kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitua macani ma gikiro kia iguru undu uria ucungiriirie mamukire marihi mega ma macani mwaka uyu kuma migunda-ini arimi aya maugite maratua meri na mururi na makinya rienderio-ini magathura macani o nginya makorwo mari ma gikiro kiega ni mokiriire ritana ria atongoria kuma gitaro-ini kia Rift Valley ria kumaiganania hari marihi ma bonathi makiuga ru nao gitaro-ini giki makoretwo magitua macani ma gikiro gia thi ma mang'irito maria matakoretwo magika wega thoko-ini tukwenda macani magatuga andu macani matu quality makaheo mbira quality ino ni biashara kugura mugutu macani mega no mugutu macani mathuku no mukoheo ndui bona cianyu kugwa ambunge mara mana kwa Rift Valley ni twarega ugu maruga ati mbona cienyitarithio hamwe yumage undu umwe nimekona mbona ciumage undu umwe matu macani mega na mana quality tutingi tukithio tugatua macani quality na matua macani matembega tukaheo mbona ciganaine undu cio turarimi masuri 5 kana mandima ni twarega na uhoro ucio tarithuwe turarimi andima tututhia ni kwande mukameto wa center by center ya njoga na ngode cia mani kugu nituto msemani ko ya Ndima tea factory na tukato kukonia arimi wa meguta macani mega riu ni morite aru nao kuma gitaro-ini kia Rift Valley gutua macani ma gikiro kiega handu-ini ya kuhurithanio ni ateti na gutigwo makiamukira marihi ma thi muikari giti wa itinga riri na uria ni mumemba wa bodi ya KTDA John Mithamo Hasana augite makoretwo magithingiriria arimi gutua macani ma gikiro kiega na gutigirira ni mathurithio rienderio-ini nino njigira sector ya majani ri mundu ni ariho kuringana na wira wake uria ekaga atia uria arutaga reke tutigatuike ya kwirwo ati tukagayanagio kiria twathondeka macani wega ri gwatuika mbeca citu iragairwo aria matarathondeka majani wega thirikari ni gerie gutucariria thoko mwena wa nja kundu majani maitu maragurwo wega nigetha na ithi ta murimi tukona mbeca njega Wasana ugite macani ma gikiro kiega nimo marendekana thoko-ini na arimi metikira gutua macani mega nimekwamukira mbeca cia iguru handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.